ihenya rĩa mita 400 nĩrĩo rĩhingũrire ihingo cia Kasarani nyararicitĩka kiharo gwetha Njorua iria ikarirukia bendera ya Kenya mucii-ini wa Doha bũrũri wa Qatar. Meri Mora no hotani thutha gũteng'era na sekondi 52.9 rũmĩrĩirwo nĩ Gladys Musyoki na Kĩrinda Kageha arĩ kĩrĩ wa gatatũ. Jamba cia ihenya rĩa mita 400 hingĩrire kiharo na mayuna thutha wa sekondi 45.6 Alphas Kishoyan arĩ kĩambere ya Alex Sampau na Joseph Pogisio. Ihenya rĩa mita 5,000 mwena wa iretu rĩhotirwo nĩ Lilian Kasai takĩhotero rigi na ndagĩka 15 na sekondi 43.5. Kasai tathamakire thutha wa kuhota Cheruiyot na Sheila Cherang'at. Sasa matumaini ni venye tukipatana na wenzangu itabidi tumepanga twende as a team. Mashabiki ihenya rĩa mita 1,500 marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra kuona Njorua ihenya rĩrĩ Faith Chepng'etich nĩciokiririe ihenya thutha wa nguraro ya ihinda na kũiyũkia ũhotani. Chepng'etich akahaica ndege ĩmwe na Winnie Chebet, Sela Jepreting na Judy Chepng'etich arĩa onao megatiire tigiti. Mita 1,500 mwena wa arũme nĩ rĩmwe rĩa ihenya rĩrĩa riuma na ũcindani mũnene. Njorua ya mahenya ma IAAF Diamond League Timothy Cheruiyot takĩrĩkia mbere ya Leonard Kiboy na George Manangoi. Atatũ aya makanyitanĩra na Elijah Manangoi kumathamĩthĩra mũciĩ wa Doha. Kwenda World Championship, I need a better medal because in 2017 I was having a silver medal. I'm not talking about world record now, but itafika siku. Ihenya rĩa mita 3,000 mwena wa arũme rĩhotirwo nĩ Leonard Bet, guku Benjamin Kigen na Abraham Kibwot makĩmuma thutha. Timu ya mũico nĩ yanyaricie ihenya rĩa mita 800. Njorua ihenya rĩrĩ Unisum ĩhomithirio nĩ Jacqueline Wambui rĩhotire nake Emily Tuwei arĩ kĩarĩ wa gatatũ. Tigiti wa gũthiĩ Doha Qatar ũnengerirwo namba 1 nginya namba 3. Gidifotera Inono TV, itawo John Katukonjohi.